Ugo to baba kagonie. Maude magegania. Maude magegania. Yale jagira boko. No dare yaga. Niki. O ma gai no magegania. Eke gwirage. O ate o rajokia kujakira nyumba ni. Na we akwendagiria mbuku. Anyendagira mbuku na kamithĩnja. No ndamwĩra tũrĩe akarega. Rĩu rĩ. Njũria atĩrĩrĩ. Gai no magegania. He undu njukia roiga raiga atiriri akorwo we ni akwandikite wira yeni we ni wandikite wira ndiga atiri ugu wandikite uyu kagonire athija ni kwenda no mboko ni ndaguraga ni ndiakenderia muthungu uri ungikihota ukigura mbuku riu uria wendagirie niwe wagwakire we no we ngai ni wa magegania mbuku icio njukia nguragira ri to nicio ndahuthagira guthoma ri nicio teithio ni urateithika nacio muno na no menya atiriri uyu ari munduci waku ni uyu akirwe watuheaga wira riu hindi o mwina ake ndakire iguru muno haiya tondu hindi o njuki ari mundu munene muno ona Wangari ngwiciria no njuki hindi iyo ni uyu tonga wa njuki we njuki urahana ta uramenya Wangari na murutiro wake wa wira Wangari arutire wira muthenya umwe na wira wake acirete andu atungu jamaira gotikere ni wira ucio uragerekana ki jamaira gotikere ni akurutire wira mwega arutire wira nginya ngekena auta wira wa andu eri aria atungu jabatikere Thank you ndakweithia murori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya tondu twana hamwe na ithui na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ni njitagwo Ngũgwa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ na ngenaga muno tondu wa wendo waku thina mbe korwo gituonia twacokia ngatho thiini wa gikaro giki twina Wangari mwega Wangari ni mwega na thiini wa gikaro giki twina mundu tagwo Jimmy Kagoni Jimmy tugeithie na hena ungi woka uka njuki ha na tuguthio tukigeithanagia tuketa turi ithuothe Jimmy hana atia ndi mwega muno ndi na uru ndi mwega muno ni turenda kuona nyumba eno ya mundu gwitwo Wangari na mamu Wangari ni turigite ha kiumia githiru tukiuga ni tukwenda mundu gwitwo nyina wa Kari na Wangari na andu ao nigetha matumenye uria mekugia kamucie tuigire karugano ka mundu tuigire karugano ka mamu wao na tukigwa karugano ka baba wao na uria baba wao acemanirie na mutino na agikua akioragwo ni ekinae tondu nio magitumiria kona mutino ucio akari njira ya kwinuka na kuma riu hindi iyo makoretwo nyina wa Wangari na Wangari na sister ya Wangari ritigwo makoretwo magikoma nyumba ero ira makoretwo makikoma nyumba eraura nyumba njuru muno riu twikiurania tugwika atia na nyina Wangari augaga o ndakaurirwo tu ndari no ndungi arenda o ndakaurirwo tu giki turaniguikana tukiuga kiheo giaku kirorenda kuhe mutumia kia birthday yaku ni nyumba eno ndwake muheci ona ningire mwakita gia kata ici ero review ero re nyumba yakitwo ni mundu mugima atha icio hana atia ndi mwega muno uri kuo wega no tutire na uru korona hanini mbere ya ucio eteraini ri Wangari ndugitugeithie murega ndirakena muno ni kuona ni twakirwo nyumba thaka ndiracokeria Ngai ngatho ni nyumba thaka smart ni njuri atiriri Wangari ri na gikurira kuria ri Wangari kwanyu muciaritwo murigana ciaritwo turi atatu muciaritwo muri atatu wewe wakaigana ndi wa mbere niwe first born niwe Kari ni Kari no kiheo kamwire kanini kana cia ngine nene auta wira ukira andu atungu ndayo kama ndu akwariria haya riu ri njurie ri Wangari ni wathomire wathire kirathi kiriku nginya class 8 mwathi class 8 ri ni ukurikia urenda guthomithia ni ucio uriku baba wanyu agika atia akiona mutino ukiremwo ni kurikiriria ni wathire na mbere na class 8
no wekire kigerio i ndarĩkĩtie kĩgerio nĩ ũkũgĩa marks njega na nĩkĩ ũratheka ũkiuga ũguo no harĩa rĩu ũtangĩathire secondary okay rĩu Wangari wacokire ũgĩthiĩ kwa ima kũu gĩtwarwo kothi ya kĩ ya njuĩrĩ kũu na nĩwe wĩyohete kĩnyũthi ndenjaga haya ũikara kothi ya njuĩrĩ gũcoka ũthiĩ nakũ ũgĩthiĩ wĩra wa kĩ wa nyũmba wacoka ũka kũhika rĩ 2016 just the other day nĩo macemania na Kogi mwaruta nakũ Kogi mwarutania nake kwa Wangari taũni Nairobi ehe akwĩraga kwao nĩ kũ kwao kwao nĩ Mũgoiri makagũra mũgũnda Kabiti rĩu amwĩra kwao nĩ Mũgoiri acokire kũmenya magũrĩte mũgũnda Kabiti ehe we watuĩrie nĩ mũgũnda magũrĩte Kabiti kana Kabiti nĩkuo kwao Kabiti ti kwao kwao nĩ Mũgoiri nĩ kũgũra maikarĩte ihinda rĩigana atĩa Kabiti ũtarahika kuo ndamakoririo kuo ndiũĩ rĩu waikarire kĩhiko-inĩ waikara mĩaka igana kũu mĩaka 4 ona rĩu augire ti gũthira gĩthirĩte arĩ o thĩinĩ wa kĩhiko no harĩa atarĩ araiyĩrwo atĩ ta gĩthiru etagwo karĩ ndore maũndũ maingĩ mũno Njũkĩ ũrahana ta ũramenya Wangari na mũrutĩre wake wa wĩra Wangari arutĩire wĩra mũthenya ũmwe na wĩra wake acirĩte andũ atungu jama ĩragwo ti ikere nĩ wĩra ũcio ũraũgerekana kĩ jama ĩragwo ti ikere nĩ akũrutĩire wĩra mwega arutĩire wĩra nginya ngĩkena aruta wĩra wa andũ erĩ arĩa atungu jama ti ikere Gedaria uru. Ongeria ũgũgwothe ũkĩigua. Atĩ mũrũki Wangari arĩ kĩo. Wangari autaga wĩra wa andũ arĩa atungu erĩ. Ũkamũire. Ona igana ũguo ĩ. Autaga wĩra. Na nĩ ngũra Njũkĩ arĩ mũthũngũ. Naigua nĩwe waheanaga mawĩra. Na Njũkĩ nĩwe wandĩkaga andũ. Njũkĩ akoretwo arĩ mũthũngũ kahinda kanene mũno. Oyo gwetwo Baba Kagoni maũndũ magegania nĩnjagira mbũkũ no ndarĩaga nĩkĩ oma Ngai nĩ wa magegania reke ngwĩrage atĩ ũyũ nĩwanjũkire kũnjakĩra nyũmba niĩ na we akwendagĩria mbũkũ anyendagĩra mbũkũ na akamĩthĩnja no ndamwĩra tũrĩe akarega rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ Ngai nĩ wa magegania he ũndũ Njũkĩ aroiga araiga atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ akwandĩkĩte wĩra we nĩ wandĩkĩte wĩra ndiga atĩrĩ ũguo wandĩkĩte ũyũ Kagoni athĩnja nĩ kwenda no mbũkũ nĩ ndagũraga niĩ ndirakĩenderia mũthũngũ ũrĩa ũngĩkĩhota gũkĩgũra mbũkũ rĩu ũrĩa wendagĩria nĩwe wagwakĩire we nowe Ngai nĩ wa magegania na nguga atĩ na njoe moko maita ngiri maita milioni ndũkĩoe ndangĩhota atĩ ndingĩhota kuoya maita milioni uge atĩa atĩ twaragia mũndũ ũyũ no ũcote kũnjakĩra na kweri mũgĩkaigua mũndũ nĩ athiĩ gwĩkĩrwo harambĩ tia kugaga atĩ mwana nĩ wang'ania na atuĩka waku mwana na atuĩka waku ũrauga atĩ harambĩ ndũgũthiĩ gwĩka waigua harambĩ gĩkwo thiĩ ũrute kĩrĩa ũraruta namenya arĩa arauga atĩ ũngĩigua kwĩ mwana ũrathomithio itũũra rĩ kwĩna harambĩ ĩrĩa ĩkwo ya mwana itũũra rĩ tiga kuga tondũ tu waku we ndũgũthiĩ wethiĩ ũrute no atuĩke waku no ũkorwo nĩwe ũgateithĩka mũno na kĩu ũraruta gũkĩra nginyagia acio ũreciria tarũ thaa ici rĩ and sorry to take you back rĩ Keren Mũiyũ rĩ mamu wanyu rĩ na nĩwe wagũthomithirie rĩ ndarĩrĩire ona ndiomire ndĩmwakĩire ndomire mwakĩire no nĩ wakĩire Njũkĩ Kekwĩra ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ ĩyo nĩ njĩra ya andũ othe na gũtirĩ ũtakagera hau na nĩ njĩra hithe na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũthenya wake nĩ ũrĩkũ ona arata matiũĩ ona ndũĩ ĩyo nĩ njĩra ya andũ othe na nĩ hithe nĩ Ngai
Riu ri riu Njuki ni weka wega muno ni guka Njuki. No point ya Njuki matiri. Waigwa mwana uragithomithio ri kana urenda guteithio ri ndukaugie ati ndugumuteithia. Nduka dismiss. No ukone we ugateithika nake muno. Kira bena kio. Tondu mwana ucio urarutirwo harambe rumenya kaya kana wagateithia. Mbũkũ icio Njuki angũragira ri to nicio ndahũthagira guthoma ri nicio teithio ni ũrateithĩka nacio muno. Na no menya atiriri uyu ari munduci waku. Ni uyu. Akirwe watuheaga wira. Riu hindi yo mwinake ndakire iguru muno. Haiya. Tondu hindi yo Njuki ari mundu munene muno. Ona Wangari ngwiciria no Njuki hindi yo. Ni uyu tonga wa Njuki. Uyu ni mundu camite tonga wa Njuki. Njoke ngwire. Nia kurora jabati kere. Oya ruta wira wa andu eri ari atungu. Na hena wira uratindo ni wira uriku ucio tondu uratindo ukiuga urarigithanio no tungu na ki. Maira maritu. Maira manene. Maritu. Jabati kere. So ogu twere na update Njuki mwere tugukite gwika. Aya Njuki ri Njuki, there's a very great reason how ndikwenda ku dismiss togwa waiga na ndona nyina akari ni okay. Nyina akari uka. Njuki ga atiriri sometimes no wiyone wina hinya umuthi na ki ura dismiss umuthi ri nikiga guteithia rucio niguo Njuki aroiga ati teaga andu othe heaga andu othe gitio waigua mwana wa neighbor ni arathi gucererwo ri thie taru tha ici neighbors taru nyina ngariri ti mamu wanyu no ne benefit na gukorwo we wiho ithe ngai icio tuwa ukigocwo muno. And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Riu Njuki ri kira gitumire tuke guku ri we mwega ni kwega muno ndagitheka ikara haha ndiyo kana hihi ni rwari raisi Jimmy ona kwina thina uhana ta nyina ngari ria rigithanitie nguo atherete guthera ndodo we eno nginya vura ni ringanite na nguo mahua ni mamwe ukire sawa so thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno we mwirori witu update Njuki kira gitumite tuke guku ri nyina ngari oyo ni uyu kira gitumite ni uyu no etagwo nyina wa uyu
Nyina wa Ndĩndĩ. Ndĩtagwo nyina wa Ngarĩ. Nyina wa Ndĩndĩ. Kandu ĩtagwo ũguo. No, ndahĩtĩtie. Tũra mahĩtia. Ndahĩtĩtie. He kaũndũ onete na ti gũkĩenda wa kũigua na ti kwenda. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ rĩ nyina Ngarĩ nĩ akoretwo na thĩna wa nyũmba yake nĩ ĩkoretwo ĩkiura. Akoretwo na nyũmba araurĩrwo ĩrarĩ harĩ ũguo nĩ nyũmba ĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Nyũmba ĩyo ĩrahanaga atĩa Wangari tatarĩria njũkĩ? Nĩ ĩroiraga thĩinĩ? Nyũmba ĩyo nĩ ĩroiraga thĩinĩ. Ĩrarĩ ya rumu cigana? 3. Nyũmba ya rumu 3. Rĩu rĩ rĩrĩa mbura yoira rĩ nyina Ngarĩ maratahagĩra maĩ nyũmba maranagĩrie na iraĩ tondũ nyũmba ĩyo ĩrarĩ thĩna maĩ na thĩna mũingĩ mũno wa nyũmba. Rĩu rĩ Jimmy rĩ ararĩ na birthday akĩona kĩheo kĩrĩa angĩhe mũndũ mwethe mũtumia ũmwe amũrathime akĩona nĩ kũrathima nyina Ngarĩ na Wangari na bamĩrĩ yao amahe mũciĩ mwerũ nĩgetha matige kurĩrwo. Rĩu mũciĩ ũcio nĩguo rĩu tũkire kũrora nĩguo mũciĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo tũkire kũrora nĩ mũciĩ wa rumu 3. Nĩkĩo tũmĩte wa rumu 3 tondũ nĩgetha gũkorwo hena rumu ya Wangari na sister yake na rumu ya nyina Ngarĩ nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra. Na he ndũkũ No nyende mũirĩtu ũngĩ. harĩ ũndũ ndingĩũria na kũgwa nĩ kũria na mahĩtia. Tũtinĩ ndĩragĩka maũndũ macio. Aha hena mwanake wĩtagwo Ndĩndĩ. Ndĩndĩ na rumu yake ta ũrĩa kahũa. Ĩrĩa nyũmba yake ĩrĩa. Ĩtharirio, ĩtharirio. Nĩ gũbangwo nake. Na Ngai eke kĩama na aririkane andũ tondũ ũndũ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Baba Kagoni. Korwo kũrĩ andũ 20,000 marataka Baba Kagoni Kenya na ibatithio. No ndĩngĩbatithio tũgũthiĩ na andũ 20,000 ta Kagoni. Na nĩguo kuga nĩ mũndũ mũcio ũtakĩara. Atĩ Kagoni etha nyingĩ mũno na tha ciake no itingĩtarĩka. Na nĩguo gũthiĩ wa thĩ yothe. Ndagĩũkire. So etha nyingĩ mũno tha ciake ndigata gũtara nĩ ta cigana. Tondũ ekaga maũndũ make na ciĩko. Ti kanua ekaga na ciĩko. Ahana matiba. Matiba ekaga na ciĩko. No ekaga na ciĩko. No ndaugaga na kanua. So ngĩmaruta wĩra na kanua. Oh, so thank you. Yũkĩrĩ kĩo tũgĩũkire gũkũ. Nĩ waria wega. Na tũkire gũkũ nĩ tondũ twĩna nyũmba ĩno tũka kũrora harĩa ĩkinyĩte. Tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩbatiĩ nyina Ngarĩ na nyũmba yake nĩ tharirio nĩ ĩbatiĩ kũharakicwo na ihenya nĩgetha mũtumia ũyũ agĩe na nyũmba yake na ĩtuĩke ya gũkorwo akĩingĩra. Nyina Ngarĩ ũhana atĩa ndũgĩtũgeithie? Niĩ na ũrie. No kuga nĩ ngenete mũno. Tondũ harĩa ndĩrarĩ ndaiguĩte ta ngũthiĩ nĩ mbura ĩno ĩngĩkura. Nĩ iguĩte to gũkua? Ciana ndagĩthikĩria ndona nyũmba ĩno matata no marahũra ngogokaga ũũ gũtirĩ ũndũ ndĩrateithĩka cuka no iraurĩrwo wona rĩu ngakiuga harĩa Ngai akandeithĩria rĩu Ngai nĩ arakĩona atĩrĩrĩ ndĩyarie ndikoragwo nĩ mbura ĩyo. Ndũkoragwo nĩ mbura ĩyo. So Ngai nĩ okĩte kuma rĩu nĩ muonete ũgarũrũku gũkũ? Nĩ muonete ũgarũrũku? Kũgarũrũka. Rĩu nyũmba ĩrĩa ĩrakwo ũngiuga atĩ ũhoro mĩgiĩ? Nyũmba ĩrĩa ĩrakwo ndona nĩ ngenete mũno na ngona rĩu nĩ ngũingĩra mũciĩ mwega gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩ naguo ngona rĩu nĩ garũrũkĩte wega. So I think nĩ waigua mũtumia ũyũ nĩ akenete mũno nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩra maya tũhotithagia kũruta Jimmy. Tondũ mũtumia ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arabataga ndangĩrahotire kwĩyakĩra tondũ na gĩa kũrĩa nĩ thĩna no rĩu tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie gũka na akamũcerera nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ngwĩciria ĩno noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũgucĩria irathimo cia Ngai. Na nyũmba ũrona hana atĩa Jimmy ndona nĩ thaka niĩ? Nĩ njega mũno. Ndona nĩ thaka mũno. Nĩ njega mũno. Ndona rĩu ĩno rĩ next week rĩ nyina Ngarĩ nĩ akamakara kuo. Nĩ nyũmba thaka mũno na nĩ nyũmba njega nĩ nyũmba ya rumu 3 o toguo tũrakwĩra mwĩrore nĩ ya rumu 3 mena sitting room nene mena bedroom 2 nĩ thaka na haha hena kariko kangĩ aka ndĩna thaka ngiuma nyũmba 2 ĩmwe ya mũciri aretwo mũciri Ndĩndĩ ĩmwe ya Ndĩndĩ na ĩmwe rĩu na riko cinyitithanio ithe hau ti hega thĩna ũcio wa nyũmba nĩ watika wa gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na tũgacokia ngatho cia manya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ona nĩ nguo ta njũkĩ ũguo kiugaga Jimmy nĩ rutaga wĩra mwega mũno ona gwĩtĩkĩra kũririkana mũtumia ta ũyũ. Mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkoima na njĩra mũririkane. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na twĩre Ngai nĩ wega. Ithe tiguo nyina wa Ngarĩ. Mũthuri waku nĩ tũraririe nake araigire no arakwenda.
Towe gũgĩũka nĩkĩ ũragĩcokio oro ũguo to ngĩmwetereire nĩ agũka ndaye arakua ngoro kĩhiko Wangarenda kwĩte ngoro. So thank you very much Njuki nĩ wakĩona nyũmba na nĩyo tũkĩte gũkuonia haha o tara maita maingĩ mũno tũkwĩraga tũramba nyũmba ĩyo nĩ kũrĩ kĩrarĩkĩrĩra haha nĩ hegũkorwo hena riko na kanyũmba kau ka mwanake ũcio nĩgetha bamĩrĩ ĩno thĩna wao wa nyũmba ũkorwo ũgĩkinya mũthia na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Mũtungati nĩ ũgĩũka ũtũgeithie ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũtũhoere tũthiĩ na mbere na kũiga wĩra ũyũ moko-inĩ ma Ngai nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Mũkũnjĩkĩrĩra thitima Kĩambe rĩke ona maĩ makĩnjokeria ndigae gũtinda ngĩka atĩrũĩ Ngai nĩ kwĩyaria. Aya, thank you. Ũndũ wothe ingo ciothe tarĩu hena mũtumia ũngĩ ndĩrakĩire nyũmba njibi ona ndinahoya mbeca haha no oro tawe ndaregete kũingĩra tondũ ndigwĩkĩrire thitima na ndigwĩkĩrire maĩ o ũrĩa Ngai egũtũteithia noguo tũgwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Before mũtungatĩri ndũgĩtũgeithie mũtungatĩri ereri Ngugi wa Karanja TV Mũrĩo family nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega ithuĩ nĩ tũgocaga Ngai mũno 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 nĩ tondũ wanyu na mũno makĩria nĩ tondũ wa CEO wa kũrĩa Promito wĩtagwo Jimmy Kagoni na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ngugi na toguo Njuki auga atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmũhoyagĩra Ngai na nĩgetha mũrathimage na amwĩkage wega amũtũrie matukũ maingĩ na mũno makĩria na ti ũndũ wanyu na ti ũndũ wa bamĩrĩ cianyu no nĩ tondũ wa wĩra mwega nĩ mũnene ũrĩa mũrutaga wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa mabataire. Ina Ngarĩ na bamĩrĩ yake makĩria Kristiano aitũ Ngugi gũkũ kanitha ũyũ witũ wa ACK St Peters Gaitheri na nĩ Kristiano ega mendete Ngai na meheanaga mũno nĩ tondũ wa ũtungata wa Mwathani na no ũkorwo nyina Ngarĩ nĩ ũndũ wa wĩheani ũcio Mwathani arakũririkanire na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa neighborliness njega tondũ nĩ atumia arĩa mariganĩtie na mũtumia ũyũ monire thĩna wa nyina Ngarĩ nĩ waingĩha mũno na makĩigua nĩ mekwenda kũhoya ũteithio na nĩ tũgũkena mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio gũkorwo ũkinyĩte haha. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩrakĩheanĩrwo nĩ Jimmy kĩrĩ keki ya birthday Ngugi ona ndaneka bathi ndĩronire handũ agatũgũrĩre mĩtũkũra gũkũ arokire kũrehe nyina Ngarĩ na keki bukĩrĩaga we nĩ woroire mũnyaka witũ no tũgũkiuga Ngai agocwo ona nĩ ngũgĩkena na koguo nĩ tũgũkena mũno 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 na Jimmy nĩ tũcokagia ngatho mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wa wendo ũcio na wĩheani ũcio waku mwega. Rĩu Ngugi nake tondũ nĩwe ũkĩrũmagĩrĩra maũndũ ma mĩciĩ rĩu ũkĩrĩ na wĩra ũkĩrĩ mbere rĩu wa Ngarĩ nĩ acoka mũciĩ na eke ũhiki no wende gwĩka ũhiki kana wambe ũcoke kĩambe acoke arĩa othe magera gũkũ gwaku nĩ ndĩrakiumagĩrĩria no ngauga atĩ rĩu mũtungatĩria akiugaga atĩ nĩ ũhoro wa nyũmba ũrĩa ikaire no matingĩtindanĩra na hau atĩ ũroiga atĩa arauga nĩ araconokaga mũno rĩrĩa tũgũka gũkũ akarigwo tũkiugaga atĩ ũhoro wa nyũmba yake atĩ nĩ araconokaga mũno atĩ ndĩramakagio nĩ Ngugi oka no rĩu mũtungatĩri oka nĩ araconoka mũno nĩkĩo ndĩmwĩre thĩna ti kĩndũ kĩega thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ kwanja thĩna ũtekũhota kwĩruta rĩ ithuĩ nĩ tũrutanagĩra mũno Jimmy na Jimmy mũtungatĩri tũkoiga atĩrĩrĩ hena gastori kaheanagwo nĩ Wangari wa Maathai na I believe mũndũ wothe nĩ akoĩ ũhoro wa kanyoni getagwo hummingbird hummingbird mũthenya ũmwe nĩ gekire ũguo mũtitũ ũkĩhĩa na mũtitũ wahĩa rĩ nyamũ ciothe iria nene a njogu a mĩrũthi na iria ingĩ ciothe cikiumĩra gĩthaka nĩgetha itikahĩe no kanyoni kau getagwo hummingbird gakĩrana atĩrĩrĩ tũkwĩrorera gĩthaka gĩkĩ kĩhĩe na he ũndũ tũngĩka nĩgetha tuone kana no tũhote kũhoria mwaki nyamũ iria ingĩ gĩkĩra ĩhĩ mwaki ũgwakana rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka we wĩrorere gĩthaka nĩkĩ kĩhĩe we gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no rĩrĩ gakiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndikwĩrorera
ona ndĩ mũnini oro ũguo ndioyaga mũkanya wakwa ngathi ngoya maĩ rũĩ ngoka ngaitĩrĩria ngoya maĩ ngoka ngaitĩrĩria kanyoni kau onage kanini mũno ri gakiuga gatikwĩrorera situations nĩgegũka kagerie gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe noguo na Jimmy ithuĩ nĩguo twĩkaga no tũremwo nĩ gwakĩra andũ othe bũrũri-inĩ mũnene no ithuĩ mũndũ ekũnyita oro harĩa ekũnyita tũngĩkorwo twĩna Jimmy Kagoni ingĩ na Ngũgĩ wa Karanja na mũtungatĩri aingĩ ri andũ maime Mombatha ri na arĩa angĩ manyite kũndũ kũrĩa guothe ri thĩna no ũtuĩke wa gũthira na thĩna wothe ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra koguo Jimmy we rĩu ũhana oro kanyoni oro kau atĩ nĩ ũrarorire thĩna wa nyina Ngarĩ ũraiga rĩngĩ ndũngĩhota kũmwĩka maũndũ manene no kaũndũ kau kanini ũngĩhota kũmwĩkĩra mũtumia ũyũ nĩgetha ime thĩna-inĩ ũramwĩkĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo wega na tũgathi twĩkĩre tũkĩhoyanagĩra Ngai nĩgetha onawe ũratwĩrorera agĩkorwo hena handũ ũngĩhota gũthi kũnyitĩrĩra thiũnyitĩrĩre na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makorwo makĩgacĩra nĩ koguo tũgũkate o kũrora mwaka harĩa ũkinyĩte na twarora mwaka harĩa ũkinyĩte tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka makorwo makĩgacĩra na ngĩoka maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra so mũtungatĩri thank you tũhoere nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũyũ nĩgetha tũthi tũgakĩhingũrĩra acio mararurumia ngari bara njĩra ane wega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũno mwathani na tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa waheanire ona na Jimmy Kagoni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ta ũguo tũkwĩrwo nĩ njũkĩ mwathani ũgĩtũma ona kwarĩ na moritũ na mathĩna maingĩ atĩ mwathani akũre nĩ ũndũ wa tha ciaku tondũ nĩ wamenyete nĩ agatuĩka kĩrathimo kĩnene kũrĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte ũkĩmũhũthagĩra thĩinĩ wa bũrũri wothe na thĩ ĩrĩ yothe mwathani gũthiĩ akĩheaga andũ mĩciĩ kũhĩtũkĩra Promito Limited no in a small way ĩrĩa mwathani ũmũhotithĩtie ona rĩu ũkamũteithia kũhe society na kũnyitĩrĩra andũ arĩa mabataire thĩinĩ wa society na ũyũ no mũciĩ ũmwe wa ũrĩa mwathani athiĩte agĩakagĩra andũ arĩa mabataire tũgũkĩenda kũneana wĩra ũyũ moko-inĩ maku tũkũhoya mwathani ũrathime na mũno makĩria ũririkane maitũ hamwe na bamĩrĩ yake ũmakinyĩrie ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku ona mo mabundi marĩa mararuta wĩra ũyũ twahoya ũgitĩri na ũmenyereri waku na mwathani ũmahe kĩo na nĩgetha wĩra ũyũ wothe ũrĩkĩrĩre na nĩgetha maitũ egĩre na mũciĩ twakĩneana wĩra ũyũ wothe moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie atĩ mwathani nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũrathima rĩu nĩ twaneana maitũ na bamĩrĩ yake moko-inĩ maku twaneana andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku ona twaneana Ngũgĩ wa Karanja the Mũrĩo family moko-inĩ maku twaneana Honorable Jimmy Kagoni and Promito Limited and our customers moko-inĩ maku twahoya atĩ ona rĩu Kristo we ũtheri wa wega wĩtĩkĩre gũtwarĩra na ũthengie nduma yothe kuma njĩra-inĩ cia andũ aitũ na kĩo kĩrathimo gĩaku we Ngai ithe witũ kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ na mũno makĩria gĩtigwo na maitũ kuma rĩu nginya tene na tene amen na rĩu wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe tene na tene amen thank you rĩu Jimmy tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno rĩu tũtigũka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno nĩgetha ĩrĩkĩrĩrie nĩgetha mũtumia ũyũ agĩe na mũciĩ wake nĩgetha ũkorwo wĩ mwega ona nyũmba ĩyo ĩngĩ twambĩrĩria na harĩa no ĩkũrĩkĩrĩra nĩgetha tũthi na mbere ũkorwo tũgĩteithĩrĩria harĩa twĩ na tũtikũnoga ona tweka ũguo ũrĩa wothe tũgũthiĩ tũkĩhutagia oro kahora na inyuĩ mũtũsupportaga na inyuĩ mũtũhoyagĩra na inyuĩ mũrũgama na Promito customers yothe ya Promito ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na ndĩmũrikanie atĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkũrikania atĩ no ũhote gwaka tondũ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu wĩna kĩeya hau na no wende gwaka wathi gwa Promito maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted ũrabatara kũhingũra construction account wahingũra construction account ũke ũtwĩre wendaga gwaka nyũmba ĩrĩkũ ũtwĩre twĩkane mathabu tweka mathabu ũrute 30% na ithuĩ tũgũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage o kahora ndũrabatara gũikara ũgĩkomboraga nyũmba mbeca icio ũrĩhaga landlord rĩ ndũrĩhage Promito oro kahora nĩgetha maũndũ mothe matuĩke mako makĩgacĩra oya thimũ ĩno 0729 506 ũhingũre construction account na wahingũra construction account wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gwaka onawe mwaka ũyũ ũtanathire kana mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩambĩrĩria tũgĩe na mũciĩ waku na wambĩrĩrie na ũgĩe na kũndũ gwaku na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno thank you so much and God bless you
Thank you. Ndaka imo kwa imo ndakora Jimmy Kagon thĩinĩ wa site. Kundu gwĩtagwo Ndia. Kagoni nĩ karaka. Tokuoga. This is a very beautiful house. This is a 4-bedroom hybrid. Aikona nyumba iragucagiriria muno tondu ndionaga ihandu karima-ini na ikonera ithaka ndionaga ni nyumba thaka muno. Ina kinyagia view njega muno wi hani ukwata kinyagia kuona riu ni ukuona hakuhi Nairobi yo. Wauthiruthiriria kuria wone Kikuyu yothe wone Alliance mwena uria ungi wone kwa PCA kundu gwitagwo kwa Mutha. Okay. Neno yakitwo ni Promito. Neno yakitwo ni Promito. It's part ya iria turarikia kuheana. Ngwendaga umione a final inspection part nigetha kirikiririe no kuhurwo karangi ka muico ineano. Private inspection. Yes. Ni wonete design. Ni nyonete design ino. So this is the living area. Wamiona na ina kinyagia fireplace yayo. Ehana uguo area ni amwena uria ungi ni kundu gugwitwo dining. Arigire dining yake ikorwo ihaha. Dining yake mwena uyu na ni separated gwi kundu tuthia ugakora ni open. Okay. Na riu ino ni separated although it's a kind of open to no raki access kitchen na kitchen yayo ina bedroom imwe guku thi. Okay. One bedroom guku thi. So this is the kitchen. Ukaona this kitchen area. Even the cabinetry work is so good. Yes. Thank you. So good. Very nice. Thank you. So this is the theme kara yanyu beno nikiorona tugeretie ku maintain thini inside ikoro kara eno. Na toni ndiaka wagani muno ya hinguraga. Uthiete ugo. Eno ni pantry. Na then the one bedroom downstairs. Yes. Haha. Na kioro kya ukaona this bedroom. This is the bedroom here. Okay. Ndona ici cietagwo laminate. Wow, ndenda ici. By the way, ici nenda aci. Cietagwo laminate, very warm na very nice na tugacoka tugagicikira skirting ya bao nigetha cigehane ni tugeria ku maintain the theme color ya wardrobe ici. Ona cabinetry ici cithondekagwo. Ici ni wardrobe. Yes. Ni njega. Na mundu ekira tu box ugekira kuringana na nguo iria urenda. No wige iratu, no wige nguo cia ukunja. Umenya hingo ciothe hindi ukienda gutuika attracted to your wife ukamwira agucie nguo rue haha. Na no bedroom no ikare na nguo kana atari. Uka umione guku iguru. Uka umione guku iguru. Ndakora ni hindi rathie hutitio final purchase guku cia rangi uyu. Okay. Ukiumione guku iguru. So this is the family room ya iguru. Oh, family room. Wiraga the purpose ya ni ati no kona andu ciana ni urenda cikare na guku kana wina ageni na kuria kana ciana ciaku ciina andu ni urenda you have another space ukikara guku na rina balcony yayo and bedroom ciingi ciothe ithatu ci haha. This is the master. The master one is here. One. Yes. This mamiona haha kioro kia ki haha ni nditurathi twikite final touches kioro kiayo closet ndio ni walking closet yake na ri haha. All right, nigetha wauma ugoka ukihariria haha ukaingira bedroom. The bedroom ni ndituramirikiria. This is the master bedroom na ina balcony yayo na ina balcony yayo iritie. This house ni 242 square meters. Okay. Ni jeno wonete nyingi ta ici. This particular design 242 square meters. No weke mathabu ma na ihenya with an average of 55,000 or thereabout. Umenye ni ta mbeca cigana tukuhe nyumba eno tugwakire teno na kaya kamutaratara no karia by the way nyumba eno rajiria ngugeithia muno. Oh wow, that's beautiful. Turari nake ni aje ndoragira mena mabona akabalcony mena mamu wao ajirie ngugeithia muno no rena view njega ena view njega muno haha uguo ukaruthiriria bururi wothe. Yes. Wikarite haha ri ni maundu maingi muno ngi construct kwanja utuku ni urenda wabatara kuma na nguo riu toko kwi mundu urona nyumba teno mana ndarika mucii you know rike turamira take advantage of ya Promito nigetha tugwakire mucii uyu nigetha wambiririe gukorwo giikara na tukorwo kwira undu muhuthu turabatara gwika kuhura thimu 0729506506 wahura thimu twikaga ate tukaga site yaku tukona ta haha tuona site tugoka tukamenya nyumba yaku cost beca cigana tuweka bill of quantities twatara na beca igima beca cigana twatara igima beca cigana we ugekira 30% na tugofadi 70% na tugoka tuka implement project yo wira waku ni gugwakira ukirihaga and soon and very soon tugoka tweka handover no kagia na nyumba yaku ugatigwo ukirihaga we utarenda nyumba no ukuru ndurenda nyumba ĩ haha ithuĩ twĩho tũgwakĩre na tuikare tũkuonagira tũraka na ũrĩa namba ko tũgĩka wĩigĩre na mũciĩ 0729506506 nĩgetha wĩigĩre na mũciĩ waku. Thank you very much.